Mwaki uyu uria urerikana wambiriirie thaa 10 cia rucini uhobanirie rucio wa cuka etoro gwake nyumba kuria aheire nginya gukua. Aikari ni marekuira ati kwahoteka mutumia uyu arambite kuragwo mbere ya nyumba yake kugwatio mwaki, kuona ni akoretwo na ngucanio cia mugunda na uria wamwendeirie mugunda ucio araikaraga. Na hii ni watoto yangu. Minasikia uchungu kabisa kwa sababu unaua mtu na wewe utakufa. Siku yako ikifika utakufa. Hata ukienda juu, hata ukienda chini, utakufa tu. Na kwa kaunti-ini ya Samburu, mudurume umwe nikitio ngono thutha wa gwikuirwo ni akoretwo akiherithia ciana ciake igiri cia tuhi kuria itigitwo na nguraro cia guoko na mutwe. Chifu wa ituura ria Maralar uria urateithiriirie gwikio ngono kwa mwikuirwo uyu ni ugite ati riri tirita ria mbere akoretwo agitwarirwo riboti ya kuherithio gwa ciana ici kuria augite mwikuirwo no nginya oerwo ikinya ria watho. Thogodhogo iria eyumiritie mugunda-ini wa Thathaiti ya Norosura kaunti-ini ya Narok ni thiete na mbere kwiha thutha wa atumia adigwa na mbeu njithi guikia makaya ma gukungio wara ni maabitha aria marugamiririre mugunda uyu aria marenderera andu matari a memba a Thathaiti ino. Ngine nilipofuata niliambiwa title haiko, kwa hivyo hata sasa sina title na sina makazi kwa sababu mahali nilikuwa nimepanda ndizi mepeanwa. Ginyagia riu nyumba imwe ni cinitwo guku MCA uria urugamirire wadi ino akiuria maabitha a ugitiri na ministry ya migunda meke mituki njukaniriro ici itaneha makiria. Tugitirihira kaunti-ini ya Taita Taveta, eji a mahiga ma goro kuma kaunti-ini ino ni moritio mateanirie mawitikio ma kinduire maria marekuirwo gukorwo marehete kinguki wira-ini wao. Akiaria igongona-ini ria mahoya ma gutheria kware ici, munini wa gavana wa Taita Taveta Majara Mlagu ni oritie eji a mahiga maya metheme mitugo ya uhuthiri wa ithitu na mawitikio mahituke ni ihinda na ithenya-ini riu mekirire kio wira-ini wao kuona thirikari ni ihotorete kumanyita guoko. Ngiribotera Kameme TV, Geto Wangari Maria wa Muigana.